Esta Kimani nake ku thiini ware kiratha wega ta wega kabisa na mundu gwitwo Rispa wanja Githurai kabisa hot step holdings nene tabo-ini muno makiria eniguo tubagithie muno hamwe na andũ arĩa makirutaga wĩra be hamwe eniguo kabisa ndaigua mweri 10 ku ngari cio thirarũrũngana irorete Valley View kuru kwega muno makiria kabisa kari ndirora ngijora tutikiye kamako kanyo atire na thina ona no toete ndikenjetie kabisa ndeuga tuweka taterera Yes, gatho cia mwanya ni wega muno makiria ni tondu wa gukorwo tukinyitanira nawe na no wega ngorwo agikinyia rabirabi cia macaka kuri mundu gwitwo Kuguuria Seeds umuthi niguo magukorwo magikihurukia sister in law na mundu gwitwo engineer Tashwa Nevasha arakinja marorete kuria mathiko kuria Mayaihi memwena marorete kuria mwena wa Mayaihi kuria magukorwo magikinyitanira na ngai yake na tukorwo tugikinyitanira gukorwo tugikihurukia sister in law ya mundu gwitwo Kuguuria Seeds family kithina mbere na kugia na kumiriria twina kijana wa mwalimu rucini rwa umothe niwe tuko tugitirithania nake thiini wa ikireka riri
nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa ĩmwe thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwo hatarĩ kũrĩa marĩ nyambe ngũnyite ũgeni. Thank you. Oh yes. Ndiagĩkuona ũmũthĩ ndũrĩ na thimo nyingĩ. Ũmũthĩ nĩ kũhorera. Ũmũthĩ nĩ kũhorera. Ndũĩ ũnjĩra rĩmwe Tuesday kaba kũrora maũndũ ma biacara hanini. Kũrĩa kwĩna mwĩhoko. Kũrĩa kwĩna mwĩhoko. No rĩu nĩ kũũru. No rĩu na itanagĩkũhe icio rĩ. Kũrĩa Baranja rĩ nĩ kũũru makĩria. Nĩkĩ gwathũkĩra kũ? Ngũngũni. Iraumire kũ? Kwĩna ngũngũni nginya airport. Kũracoka mũgatũngana nacio. Atĩrĩrĩ. Kwĩna ngũngũni nginya mũgithi-inĩ. Mbathi-inĩ. Mũciĩ. Rĩu ndararikirwo nĩkĩ kũrathiĩ. Baranja. Marauga nĩ infestation. Baranja. Infestation ya ngũngũni na by the way nĩ mareharĩria kũhost Summer Olympics next year. Rĩu marahũrana nacio nĩgetha tũtikanacikorerere. Ona rĩu mũndũ angiuga nĩ kuumĩte rĩ akĩrĩ twambe tũmũhuhĩre harĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege. Abiumigĩtwo. Ambe ahuhĩrwo acoke aikare kũu ndagĩka ithano kuoneke kana nĩ ciakua ciothe. Na nĩrĩo kwĩna mũndũ mareta rĩrĩ manager wa kĩrĩa wa pest control. Mena pest control manager. Nĩ ndĩ arokire kana tũire kuo. Angũciria tũire kuo. Rĩu he mũthũngũ ndĩroririe nĩkĩ kũrathiĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ twaregire DDT. Nĩ mambanire DDT pesticide ĩho. Rĩu matirĩ na pesticide njiganu cia kũhũrana na nyamũ. Rĩu andũ matitwĩte. Nĩ irauma Mũgĩkũyũ na igua biacara ya Baranja rĩ matihingũre mĩrango tũmatwarĩre ndawa na tũmahuhĩrĩre. Okorwo nĩ mekũrĩha wega tũtiramathaitha. Thaa ici nĩo maratũbatara. No mwaya marĩ hega matirĩ na option. Na rĩu he mũndũ ũranjĩririe atĩ atikwenda kwaria ũhoro mũru wa France atĩ ngũngũni ciũkaga nĩ ũndũ wa hygiene. Basic hygiene. Na nĩguo kwenda gũkĩra hau. Na basic hygiene nĩ tũrauga atĩ gwĩthamba gũthambia harĩa ũikarĩte rĩu akĩmarora mena infestation Paris ng'ima rĩ. Ũtheru rĩ. Ũtheru nĩ ũroneka wĩna question mark. Na nĩho nyuma njũkĩre. Tondũ tarĩu mũndũ no menya nginya ũrĩa tũĩ. Tarĩu mũndũ angĩkuona na ngũngũni nĩ gĩconoko. Akĩmaka mũno nĩ gĩconoko. Kai na ngũngũni ona ũngĩmĩona kaba ũmĩkinyie ũguo kana ũikarĩre harĩa ĩrĩ. Nĩ ũririkanaga andũ twathambagia kũrĩa kambĩ. Rĩu tũgũthambia andũ a France. Acio rĩu France matingĩtwĩtĩra. Tũkwanjia kũmathambia. Mũndũ oka thutha ine handũ ha gũcoka na mbere rĩ. Nĩ thutha maracoka. But anyway it's a big problem. Na news item iria nyingĩ international media marauga infestation of bedbugs in Paris. Nĩ kũũru. Nĩ wega nĩ tondũ andũ akayore tondũ mbathi iria ciĩ na nyenje nĩ ciahuhĩrirwo. Ta imagine nyenje gũkũ itiroreka. Nĩ kũrĩa. Umekuwa Magathiti. Rĩu rĩ wamũkĩre ngeithi. Magathithio nĩ Kameme wa Texas kinyozi harĩa 87 tũrarĩ nake na Wairimũ makĩrĩ o hau. Njũgũna ndakĩrĩ Texas harĩa Kerwa. Ũgeithĩke mũno. Na wageithio nĩ Karoki Gerard. Harĩa Ola Energy Gĩtarũ. Mena Winnie na Joyce makĩrĩ o hau 24 hours. Acio matihũmũkaga. Nĩ matungatĩre mũno. Nĩ ngeragĩra hau nĩ ũndũ rĩmwe wa alignment na balancing. Kuguo na supermarket handũ hega. Na Wanyũike wa Kũng'ũ. Arĩ kũrĩa Kachimega. Kũrĩa Western. No matuĩkire nĩo maranyua mũno. Nĩ ngwenda twaranangĩrie. Wanyũike mũtikĩnyuire mũno. No gwatuĩka no mũrĩre wao rĩ. Mũrĩre wao nĩ mwega. No kũnyua kũu we aca. Rehab ĩgakiuma kũ. Acio matakĩhotagwo nĩo. Gũtirĩ kũndũ kwĩna njohi eti njega. Nĩ mahotagwo. No wana njohi ici cia ibango. See everywhere. Nginya kũu nĩ kũrĩ. No menya kũu nĩ ici cia butha ti butha na. Nĩ marĩ nayo ĩrĩa rĩu traditional. No kũrĩ na infiltration ya ici ingĩ. By the way ũhoro ũyũ wa njohi cia ibango rĩ na nĩ werirwo nĩ second lady Dorcas nĩ akwĩrire is country wide. By the way. Wow, warutia mwena ũrĩa wa east ũthiĩ west, south ũthiĩ north. It's a problem. It's a big problem. Nĩ thĩna wagĩrĩirwo gũkorwo. Na rĩu ningĩ ũmenya nĩ maratukania na rĩrĩ drugs ingĩ kabangi na what have you. Lift, kubel. Tutatutuo. Mũndũ akarĩo. Bakĩrĩa ya tene nĩ ndakwĩrire rĩu yũkĩte na forms nyingĩ mũno. Nĩnyirwo mũno. Koguo rĩu nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie ũhoro wa nginya kũmarehabilitate na kũmahe mawĩra. Ti kwega. Matige gũtuĩka indo. Ana indo mind
is the devil's workshop. The Satan yaturagira kiria. Riu niguo Satan ahuraga ndarama. Na ndetwererwo na nyuare mwendagia thumu mumenyo na nyuma tuko manyuka ni matare. Riu thina wacio ona wamera ri mahana aria maiyaga. Mbeca cia thirikari matiguaga ni marigua makimenyire no magure jaji riu ndi kiboko kia mwathani riu no bugire uguo kiu ri gikirite kia jaji handu mugitwara na mwathani niyo merage tariu aya marero matige gucoka guthie nja matakeigua ni uririkanaga tene gwathia ona Passat ndaici kurathia ona ka iria ndungu biu njirago na ni waciita uria ciitagwo ndungu urahura cabi kanyua ngiri kururuma gutheri acio ngwe heke boko ngihurwo ni mwathani uge mwathani ndigira jaji tuthiru nake nanga nikio andu aya mataramakio ni maguta kuongererwo tondu already o maguta ni mekirirwo maguta andu aya thirikari ri maguta magikirirwo nironi ira Magathiti kiwa mbeca mahuthirite na maguta mwaka mugima imagine isitago mind boggling figures inyo karibu kari atia riu to ne marekirirwo ri matingiona tu twero iguru riu ri chamu urenda chamu rimwe ni akugeithia ndageithika muno ni akugeithia ndageithika era kwa mwe behind hari uguo ni njui ino geithia mwiroreri ni maruta wira mwega by the way ona tutikiria na iro mwiroreri ndukigeithike na kwi my diaspora tigeno ya rungai kwi diaspora kuria rugongo ja bururi mageithike muno ni njui ni matwiragira online na guku kungi guothe mitambo-ini turi mashabiki muno na kuria gikira mageithike kabisa. Thank you. Tukigira thini wa ngatheti-ini citu muthenya wa mothe tukwambia na ngatheti ya Daily Nation na tukwamba gutengera kuria kwa Fiscal Africa nigetha ngumenyeria ati Fiscal Africa mena brotis ya handu hakurite muno makiria kundu kwega guthaka kwina miti na kururu wega na riera ni riega muno makiria brotis thini wa project yetu Thika Groove Chania na cida ikaigiretu kuma haria Blue Post Hotel frontline ya Gatanga Road na thini wa Modern Gated Community. Guku ni kundu kwega muno gwaka muci wa guikara na tiri wakuo ni uria mutune tugaga red soil thogora wacio ni muhuthu ni tondu eighth of an acre ni 2.95 million na quarter of an acre ni 5.8 million. Arani na Fiscal Africa umuthi getha magutariria maingi mega maini na brothers ciao witukira 0711 082307 0711 082307 kana uthi haria Fashion Plaza ground floor kungethanira na Spamo Thika Road ikuni kugukora Fiscal Africa mukoro mukiaraniria no menye ugukorwo kiona brotish na njira hanatia rigero ina ciothe toko ni megukunengera na tonini tuthi thiini wa ngatheti ya Daily Nation. Daily Nation karatathi ka mbere karario horo wigie ng'endo thafari na turerwo horo wigie directive ya President William Ruto na turerwo atiriri Ruto ni rakonywa kirugamia Party for Joyriders na tugerwa tiriri gathira mbere koiga they were used to traveling first class mamenye ndaguthira first class magaikara mikawe ya ngweraga uikaraga ukaigwa no ire self nigetha andu mamenye kuri yori na uhoro wi allowances generous allowances for their shopping na twekirwo uhoro wi ministry officers na civil servants aria makoretwo muno nginya makiuma andu thutha hindi meguthie ng'endo president ni arawire asa ni aroka na austerity yes riu acio raigua magetwo Joyriders ri tere magicuhagirira nigetha maheo allowance per diem na makigure indo magure gifts kuria nja kwi maundu mathiago mangi unnecessary tondu ni tuge angikorwo ni training mureka ri ona Nairobi yo yenyewe ri gukiri na mikawa meiganu ya gwika training ona mwagithie muno ri tukiri na Mombasa haha coast na Naivasha turite hub ya conferences kugo maundu maya no mekike guku to muhaka muthie nja ya bururi he kindu kingi kimisuse-agwo muno gitagwo benchmarking ati twathie kurora uria nguku irakurio wega kuria Israeli Israeli hindi yo ni desert gukuona nikuo nguku ikora ona gwi kundu kwi nguku nyingi ukira Kiambu County ndiuke ndimuoni uria nguku ireragwo riu ri andu a Kiambu ni marerete ng'ombe makarera nguku makarera ngurwe niki gutariretwo Kiambu gutire nginya thungura na niguo kwari na mbegu iria njega nginya ta cia ng'ombe niguo
no thiko ici aca uguo ciri okuo nĩ harĩa rĩrĩ nĩ tũire ĩrĩa nĩ ĩrĩkũ nĩ yarĩ nĩ ĩrĩkũ Freshia nĩ ndĩgĩtiga gĩtũrĩte igũrũ na aca na kĩ no nĩ gũkĩte breed ingĩ irakĩruta no ciendagio tondũ nĩ kũrĩa ciaciarithanagĩrio rĩ kana kari ĩrĩ wa no marutaga wĩra ũcio cenjirie rĩtwa nĩ marutaga wĩra ũcio ngĩ thĩindu nĩ ũririkanaga tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ hĩndĩ no kũrahandwo mĩtĩ how many billions 5 billion in 5 years ngĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ aria na keburi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũgĩe na seedbed they still do ũmũthĩ ũyũ wathiĩ keburi no ũgũkora mwĩngũrwa ya kũhanda wathiĩ kũrĩa kwa ng'ombe marĩ okuo wathiĩ kwa kebis na kwa mbembe na kĩ marĩ okuo no megũkũhe mataro ona actually ndanona magĩka mĩcemanio magatarĩria andũ season ĩno no tũhande kĩna na kĩna kĩndũ kĩrĩa gũtakoragwo counties nĩ extension officers agricultural extension officers koguo tũngĩenda kũhũthĩra andũ aya rĩ Karo Kefis Kefri no tũmahũthĩre tondũ marĩ okuo na bado no mareka research nginya ya mbegũ koguo kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mena kĩo kũu ũguo ndabatara ũtiro kiumagara atĩthiĩ kũnene ona kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kũrania tũranaga ithuĩ niĩ na kĩhumo na tũtirĩ expert ũkakĩnjĩra ndũme ĩrĩa njega na kũrĩa handagwo tĩri wakwa no ũkorwo tita gũkũ gĩkĩra ũgakora tĩri nĩ watuĩka different ũgakora mbura nĩ yatuĩka different na tĩri ũtuĩkaga different nĩ ũndũ wa mũthemba waguo na nĩ ũndũ wa pH level na maũndũ maigana ona hau no rĩu aya nĩ moĩ tondũ nĩo experts koguo rĩ andũ aya matige gũthiĩ benchmarking na kũu nja nĩ meke gũkũ maũndũ marĩa mothe go travel first class na mũkĩrĩo ndege ĩmwe rĩ na no ũgĩthiĩ economy no ndũ nĩ cia mũingĩ ti ciake araruta mũndũ ti ciake nĩkĩo matarĩ ruo hĩndĩ ĩyo makariganĩrwo atĩrĩrĩ bara no kũraga irora andũ tondũ ti make na ti njake citirathiĩ na mbere nĩ ciarũgamire ndemu itirarĩka compensation iria ciagĩrĩirwo ciĩkwo kũrĩ andũ kũrĩa kũrakwo bara na kũrĩa kũrakwo infrastructure cia thirikari bado rĩu rĩ thibitarĩ rĩ no ngaikĩrĩ ndawa na no mbeca irahũthĩka no to foreign travel no rĩu ona hakuga tukamũrĩkio ng'endo cia nanja ona ici tondũ ira rĩ tũroragia ũhoro wĩgiĩ birioni cigana ihũthĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na maguta yani ĩgũthiũrũkanga gũkũ atĩa gũthiĩ gũtarĩria ũrĩa tũreka nakĩ ugakora mbeca iria irahũthĩka nĩ billions of money in one ona reke tũmere ma ũrĩa harĩ andũ arĩa anene maratravel mũno nginya gũkũ nĩ president na deputy wake tondũ maumanaga thutha o kiumia no mwaga marĩthiĩ handũ na ngari iria ũrona na ndege iria ũrona maũndũ mangĩ rĩ angorwo nĩ ũrenda kwambĩrĩra rĩ ambĩrĩra nawe onania rĩwe ũkorwo rĩkĩonera wambe wonanie wabici ya president na kĩ annexitwo hamwe na wabici ya deputy mwambe muonania rĩ inyuĩ tondũ moyaga delegations o wiki he kũrĩa marĩ na mathiĩ kuga atĩa ĩno thirikari nĩ ya shareholders ĩno thirikari rĩu rĩ mwenje gĩthima maigua mũtigũikara gũkũ nĩ ta matarĩ na kuru ya ũrĩa thirikari yagĩrĩire nĩ gũtwarithio na mbere rĩu rĩ Mũkenya no gũcabara na andũ no merĩtwo nĩ hanyu mũkaigua hĩtirie ikamũrĩa matharigo deputy president nĩrĩga gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ ta makanginya kabineti nĩ tũraremwo gũkorwo tũkĩhũrũndi nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũno nĩ tondũ wa foreign travel ici cithirwo nĩ andũ aya na nĩ ũkũrĩkanĩre gũtwĩra atĩrĩrĩ ta mũkona kũrĩ andũ macenjagĩria nguo kũrĩa ndege-inĩ kũrĩa kĩharo kĩa ndege ĩrakũra tha cigana kaingĩ ndũ na ngiricati ĩyo akiuma bũrũri ũyũ agĩthiĩ ũyũ ũngĩ maracemania na ndege rĩngĩ it's an issue na matiendaga kũdelegate nĩgetha we akorwo nĩwe ũreka atĩa no ũrathiĩ tondũ mwaga kũhold cabinet meetings kana IBEC ĩrĩa ĩgĩcheagwo nĩ Gachagua rĩ nĩkĩ tũreka as a country nĩ tũgũgĩthondeka policy tũtingĩthondeka haya ta rĩu for example ngũhe kaũndũ kanini mũno turerirwo mbembe nĩ njiganu ona gũkĩhoywo rĩrĩa kwahoyagwo mbura yure rĩ ona rĩrĩa twanengerirwo fertilizer twerirwo mbembe nĩ njiganu no gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ti njiganu tondũ rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma kũ-importwo mbembe iciũke kuma na nja ona gũtuĩka irokaga thirikari ciroka kuma na nja nĩkĩ tondũ tũtirĩ na mbembe njiganu kana mũkũrima nĩ aronire atĩrĩrĩ ĩno thirikari ndĩrĩ kũndeithia ĩrandeithia niĩ tũrĩa ndegethera rĩ ndeigĩre handũ harĩkũ niĩ ndikũmenderia nĩkĩ maragũra 3,000 ikũnia rĩagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo 6,000 ona korona no ũmenderia ndingĩmenderia reke njikare na ciakwa ndĩe
nginya season ino ingi ndio ni kwena gwatho kuri ndo maroiga bebe cia ru thirikari ndiragura marathi kuyenderia andu na gukuganda na Tanzania ndio maracigira riu urore hena risk tungiremwo ni guciga guku ri no kuhuta ni ithuĩ tũkũhota ona to tukihuthire Biblia riria Yusufu arotire kiroto kia miaka mugwanja ri ya fothire na miaka mugwanja ya ng'ombe hĩnju ri githe ndakirirwo aige grains aige muthitho ni twakiurekereria na wagithie kuria guthie Tanzania na kuria kungi hindi ria tukabatara mbembe ici ri na no ithuĩ turi ariaga kimari niko twihokete muno na kanyeni ri tugeka atia tukarora magiru kurande twe muno ni twagirirwo turore makumbi maitu twabete tuye guthie nja muno tondu riria waiga ri ni kuga ni ukaria rucio na reke ngwire utaigire athinirie waigire riu hau thiho tukirorete na riu thina ni riri aria mena strategic grain reserve ri nio mena thina wa policy matiramenya mbembe ici ri no cigurwo thaa ici ci available ciigirwo na magure wega magure 3,000 tondu thaa ici kuhanda ikunia rimwe kugetha ikunia rimwe urakora uhuthirite makiria ma 4,000 uguo kugurirwo 3,000 ni hathara ona ni kabanji kare nacio iyo ni ketore karuto ne go succeed kana no minyonyo kana no muyario tu icio na ere nene hau riu ni implementation na ndakwira we ambirire ari we mugogo ucio ena guo ritho ri tuna tristi mweri agithirita rimwe mugogo ucio ena guo ritho ambe arute ambe atigane na kihuti kiritho ri andu aria angi aya ni tuthikira kana namba 4 kana karatathi kana namba 1 haria gatheti ya Daily Nation at review impeachment law wa igoro ni guo arenda udao korwa agithurwo guko akirugamirira Council of Governors ungithikira tathika namba 4 ndeto ni ukumikora tabukitio na njira nene na kuria tuika athiru governors marenda watho wa kumahagura ukorwo kinyabarwo weru kana ukimurikwo weru nigetha MCAs matige kumatengeria na makorwo makirigiririo kumana na kwedukeretwo tapering motions ya kumeheria thini wa wavici ihinda ria miaka 2 itathirite kuma moya wavici na mwaka umwe mbere ya githurano kinene gikinyi riu acio ni mora njira iyo iguru ni mora njira uhoro wa impeachment ndwarehirwo ni undu wa kindu kingi warehirwo ni undu wa kurora impunity kurora maundu ma kwagarara watho na kurora uhoro wa corruption ndwarehirwo ati nigetha tumwagagie na kwina motion cirathondekwo ni kuragwetwo ni mwandiki waku kuria Meru gwa Kawira Mwangaza Kiambu gwitu kwa Kimani wa Matangi na kuria Nyaribo ni kuria Nyamira na Nyaribo nake ni athondekeirwo motion kindu kiria gitumaga kugie na impeachment ya president ni tuge ya executive ndo yo na MPs ni kuri recall members of parliament na senators ni kuri clause ya recall ati no mu mwecokie gicagi muthure mundu ungi riu rikiria giatumire gwikirwo executive no impeachment na no yeherio ri tutegubatara guthie maandamano na maundu macio ri ni tondu wa excesses executive no ithie ikire mihaka ihinyiririe irie mbeca ciagiriirwo ni gutwarwo wira-ini wa muingi kana iruge watho ikiruke ki katiba na kaingi ona mabutagwo ni wira uriku ucio wa kwaga kurumirira katiba tungieheria maundu maya ati tuge riu mundu aria ba kunina miaka 2 ageka uria kwenda atekurio kiuria ni MCAs na neo maragirirwo ni gwika oversight asa wakaheo mwaka wa muico ati nigetha campaign early election agietha gitiringi takahutio mwaka wa muico ucio watho ndukahitukio Kenya ino ni twathira wajiku mwetikira kuhitukia ni mwathira ugitwarwo ku wa senate no muhaka riu ugerere senate ucoke ugithie national assembly nigetha ugituike watho ucoke usainwo ni president watho no uria wagirirwo ni kurehwo ni uria ndakwiraga wariri kuiganania executive iria i national na iria i county na njira ino kuria county ri gutiikagwo githurano mundu gwitwo governor angi impeachwo kana eherere giti na njira cia bankruptcy unsound mind kana ona gikuo gutikao githurano andu maneagwo deputy automatically na nikio wonaga deputy maturaga magigianaga na
na governor kogo deputy no sponsor impeachment ici nigetha governor eherere we athie miaka 5 ndui guku national tiguo guthiaga president in the absence of the president deputy arugamagirira angorwo matininete miaka 2 na nuthu akarugamirira thikũ 90 uge kugithurano wona twakiruka 2.5 egutarwo ni arikia tamu iyo koguo na ngirugama githurano kiu kingi angithurwo tamu imwe no riu kuria kwa governor no aherio umuthi gutigire na miaka na mitigaru wone deputy athana miaka eno iyo ni injustice koroni watho ucio maracenjia nigetha matige kugio ni deputy ri tondu ni maretigera ma deputy ri na hau niho nao ma deputy mehocagia wona ndoya miaka 5 guthii nginya muico no watho wa kuga ati matigwikwo oversight ati matikwo impeachwo iyo ni non starter iyo na ndingi support na Wanjiku mwa support uguo tukurirwo mbeca turore amwe na gukiukwo katiba turihuragwo na nyahunyo kuria icagi-ini ni governor magiturehera nginya ngongo ni guko atene ko aya oiguru ndaragithurirwo guthi na mbere na kurugamirira kiria ka Joma governor actually ono undu ungi magirirwo gwika ni undu wa story iyo ri Council of Governors ye watho-ini ni ndire ndawona matikiagirirwo makimikire watho-ini nigetha tondu riu yona ite ici mathurana ehana caucus no kamucemanio informal ni uthi uiguithie mundu nigetha ikigia watho-ini kigie na support ya thirikari nigetha irute wira tondu yagirirwo ni gukorwo igithondeka policy Council of Governors na matwiraga niki machivite mwena wa Ngirigaca tutinamona ajo tuiraga mwena wa heo tutinamona ndona maracokirio hakuhi othe tondu actually ungiuria Wanjiku kuria macinani akwire niki Council of Governors yekaga ri ndangikwira actually ni kukurigana riri na no wikue tondu na guturaragia muthenya wa ira na gikamaha hindi ria mundu gwitwo mukutano itakwisha uria ndimeta ruta wa Karembeko ni athia South Africa guthondekwo Karembeko riu ri hindi ya mukutano itakwisha ri ni ukurikana muthuri ucio ri atindika thirikari auga pesa mashinani nake munya hindi rio wereire agithina pesi oro iyo kogu ni kuraringana nginya na leche aria me tondu ino ikuo ndiri ndameigua ameku ni maiguithanirie muno na thiri ndie kana ni mateta gutakoragwo no korwo andu cio ni mari na murugamo wari ona wa bora ni tondu ni athirikari tondu ngirora Isaac Ruto ri ari na kiama giake munya ari na PNU no riu aya ari matikiri thiini maguru mothe Tokorwo nikio matakiaragia ni ta ku expect opposition yume thiini wa UDA kana Kenya Kwanza ndungimiona gutingithi uguo atiriri megwita no tuku macire mauga nyumba nyinyi iciraga utuku ithuĩ tũrĩre hau gatagatĩ niki Bomas ndera matinaiguana matiraiguana tondu riri nona kuria kwa ABC kwa ABC ri Public Service Commission marauga atiriri ithuĩ twagĩrĩirwo ni guthura andu ariku andu ABC na njira eno nigetha magie independence no riu nake Raila arauga atiriri ana ithe matigikoragwo me mugwanja ana magirirwo ni mathurwo ni political parties ciama cia kiuteti na watatu ri mathurwo ni Public Service Commission riu hau niho kizungumku tikiri tondu na public service no igwa marauga atia mathurwo ni political parties matigukorwo me independent kuo matiku deliver githurano ya 2027 na by elections iria pending na iria iguka matikuhota igathurano ri ngai gutagire na commission na ithe mogati mu tweterere gutari na commission na ni ona teme kugia na ihenya riu majia garari ithe to mathitango mundu angienda guthii gotine no athii but the Public Service Commission is right although riu gukiragwo no wiyurie taru mibira ni kihuragwo mibira ikihurwo ri no thura referee ni timu no ngari cio ithura referee kuyo mahaya githe referee ndagiukaga kuma ni gukokaga wa FIFA ona muheagwo ria mutareciria no muhe tondu mungiuga ithuĩ ni ithuĩ tuguthura referee ri timu imwe no ifavor ni referee kuringana na referee ni githeti turagucagurira ni tariri no ririkane mubira twahura turi anini mwene mubira ri niwe wauga aria mekuhura na dawa ona ni angiurugamirie gatagati ka mwamurakaria ri oya mubira agathii naguo mukamuthaitha ni twa muthaithaga mumuthaitha
Rĩu ũguo nĩguo IEBC ĩrenda ndĩgũkorwo na independent. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twagaga kũrora ũhoro na prism ĩrĩa ĩngĩtũteithia rũciũ tũkarora kũringana na interest ciakwa. Nĩkĩ kĩratũma political parties ciende mũndũ ũmwe wa referee akorwo nĩ wao? Kana nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ithurano no mũhaka cikamanipulate? Koguo nĩ tũrenda mũndũ witũ atũmanipulate. Kũmanipulate twĩre cũcũ nĩ rĩrĩ nĩ kũiya gĩthurano. Tũtige kũhũthĩra kiugo kĩngĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ gĩkũrugwo ũrĩa Kĩvũitũ augaga nĩ gĩkũrugwo gĩgaspinwo nĩgetha gĩthiĩ na certain direction na kũrĩa andũ metĩkĩtie atĩa. Koguo no mũhaka ngorwo na mũndũ wakwa nĩgetha gũkĩrugwo rĩ agekĩra kabiribiri kaingaingĩ tondũ ni nani nyendaga kũrĩa biribiri nĩgetha arĩa matararĩa biribiri rĩ morĩre mauge nĩ twaiganĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa culture ĩyo rĩ PSC nĩo mararia ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũthiĩ rĩu thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ save us from salary shame and civil servant. Na tũrerwo Public Service Commission thĩinĩ wa memorandum harĩ National Dialogue Team hena kĩndũ kĩmwe maroiga mĩcara ya aruti wĩra a thirikari atĩ in some instances up to half the employees take home less than a third of their pay. Atĩ a third ya mĩcara nĩyo aingĩ marainũkia na tũkerwo atĩrĩrĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩ andũ aingĩ mena nginya thĩna wa meciria na no nginya kũrorwo nĩ atĩa kana nĩ mbeca mekuongererwo kana nĩ magoti ma kweherio nĩ tondũ atĩ mũrigo ũrĩa makuĩte na makuithĩtio nĩ mũrigo mũritũ mũno. Rĩu rĩ ona tũkĩaragia ũhoro wa aruti a wĩra a thirikari rĩ nĩ twaria ũhoro wa spectrum yothe ya aruti a wĩra arĩa me payroll-inĩ twambe twarie nginya private sector arĩa me payroll-inĩ na kũrathiĩ atĩrĩrĩ watho ugĩte ona korwo nĩ ũrarengwo marũni na statutory deductions rĩ nĩ mbeca ici ũrengagwo NSSF, NHIF na PAYE, pay as you earn ciothe citikĩrĩ hau payroll deductions. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũinũka na thĩ wa 33% gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana a third nĩyo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũinũkia a minimum. Haya rĩu rĩ he kaũndũ karekĩkire nĩ ũrarikana finance bill nĩ ya introducire maũndũ matatũ. Ũndũ wa housing levy 1.5 kũrĩ employee kũrĩ mũndũ ũyũ ũrarengwo mbeca ĩkĩintroduce kwĩ mwandĩkwo ĩkĩrehe 2.7% ya NHIF ĩgĩcoka ĩkĩrehe 3% ya NSSF na PAYE umenye kwĩ andũ ma adjustĩirwo atĩrĩrĩ no mĩenda ndĩroka ndĩrona tatũ gwĩka ithabu ndakĩigua maingĩ mũno tara ithabu kwĩ andũ merirwo atĩrĩrĩ arĩa mena 500 nginya 800 rĩ mathiĩ 35 handũ ha 30% rĩ ĩthiĩ 32.5 mamba mongererwo 2.5% na arĩa mahĩtũkĩtie 800 rĩ magĩthiĩ 35%. Ndikana wanyita deductions icio kũu hararingana na we arĩ ũrĩ no housing levy ya 1.5 ni kila mũndũ ndĩrerirwo nginya arĩa marĩhagwo wages nona casuals arĩa maingĩraga thĩinĩ wa factory nginya acio nĩmararengwo makarĩhwo wages marerirwo nĩ mararengagwo 1.5 housing levy ĩyo nĩ circular yake arĩ haya rĩu rĩ NHIF ona ndĩkĩimplementĩtwo githĩ mũtandao mũbango wayo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere ciĩna NSSF twambe tũke 30% ya mũndũ ũyũ common 30% ongerera angorwo wĩna mbeca nyingaingĩ rĩ wongerere 2.5 kana wongerere 5 koguo rĩrengagwo 35 nona nĩ wambata housing levy nĩ yoka ĩracokere kwa atĩrĩrĩ githĩ bill ndĩagĩthiĩte igoti-inĩ ĩkĩamba ĩkĩrũgamio bill ĩyo ĩracokirio ĩretĩkĩrwo kũ-implementwo nĩguo tũracokerwo ĩra-backdatwo koguo from July 1 ũrarengirwo maita matatũ housing levy ya mweri ũcio na mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ũtarengetwo tarĩki 5 na kĩndũ ũguo 1/3 kwĩna hihi megũkorwo me negative mekũrengwo mweri ũyũ ũngĩ. Haya ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ marĩ commitments nĩ kuga atĩrĩrĩ sako nĩ ũrutaga
nigetha ugakiheo karoni ga kwi develop ni urutaga ni urihaga roni iria woete na andu angi makoragwo riri angi maraga atiriri at majority of the civil servants are servicing mortgages. Okay, iyo ni roni ingi iyo ni mortgage ni undu wa nyumba ni uri na roni bengi ona kana igiri na kuria gwa sako yanyu ri ni uri nake ni uri na roni ura service no na korwo nduri na roni ri he savings wikagia nigetha gakiheo roni ndu ona icio ciumaga haha payroll-ini riu nikio urakora andu aingi na haha ti uhoro wa muhuro ucio ni undu wiho ati andu aingi ona aria marakwiraga ni tukuruta wira uyu marakwira ihireke twarie mweri uyu ungi tondu riu mweri uyu ri ni ndiri kindu ndinainukia kindu na heno ndungi maroria na ndie ni we niwe wikite maundu macio ma mathabu chamu na nyina chamu ri PSC mwikarigite wati wakura gwa PSC ari gatiriri uri wa housing levy ruhena basic salary ni urutu ku basic utige kurutwa and not gross salary. Okay, that's an argument tondu na maundu maingi marutagwo ku basic salary no na ta members of parliament marihaga pay based on basic salary matirihaga ona ni gitwire basic salary ni niguo he musara uria mundu eragwo atiriri uyu niguo musara waku utari undu ungi wikite ucio niguo waku musara waku ni kuri ingi twitaga allowance ni kuheo heagwo ni undu wundu fulani for example ukerwo ni undu ni urakombora nyumba ri ni waheo house allowance tondu thirikari ya kwandika ri essentially ni yagirirwo ni gukuhe nyumba hari uri ikaraga nigetha urute wira uriko ucio wi mwarimu wi muthigari maundu macio angikorwo matira kuhe nyumba makuheaga house allowance nigetha uthina hau wi mathire nyumba haya he kaundu kangi mangi gutuma makwire riu ni twagutuma Mombasa uthi urute wira fulani ni kuri na travel allowance na ni kuri na per diem ya uthi hari ugukoma na maundu macio na kirio kuria iyo no allowance ungikorwo tariu kuria bunge ni kuri kindu gitagwo sitting allowance na ni bunge ciothe hindi ciothe bunge in session ni uratarirwo sitting allowance kuria kwa MCA ndatigite 5,000 per sitting kwa MPs dirari cash eri cigana no ni kuri na ni kuri riu mbeca ingi irio rihagwo angoro ni hardship na wagitwaro kuria Garissa Moyale kundu kuria utarao ni hardship ni kuri hardship allowance riu tu allowance tu twatukanio ri kwi andu nginya me entertainment allowance ici cia tukanio ri icio ititaxagwo pay no ino ya housing ri iroya gross ni kuga ate musara wothe na allowance ciothe situranirwo hamwe 1.5 ithie mwena uria riu hau niho bone of contention no angikorwo magoti maya mangi uramekira on basic ri it is only logical one gutwaro tondu magoti meragwo tax system no muheko i fair ni undu wa fairness ri na ni undu wa equity ri tiga ku mirora on gross mirora on basic so they have a point aya leo ne tuirekererie neno ya mundu wa kirima riu ya DP witu ugirwa karatika namba emwe hari yari ireto right to becoming regional kingpin na hena thina wiho tugithikira karatika namba 6 ne turataririo horo wigie supremacy battle iria thiini wa gicigo kia Mount Kenya na deputy president ile gukorwo kiuga riu ni no nginya mukorwo mwithutha wakwa na mwaga gukorwo na ndura mateguka tunyitane hamwe ni ngumanirira na kuratuga kwi mucemanio rakorirwo ugitabanio night meeting mauma kuria kwa UDA ni kurari na atigacagwa held a night meeting with a section of MPs at his current home Nairobi while another group of legislators met in Thika town no kuratuga kurari na amwe metagwo missing in MIA riu gacagwa ri tambe tumwire agoro ni arenda gutuika kingpin tondu ti weri ndekubatara kiboko acha kiboko ri kitua mundu ribere no igua muingatwo na njogoma icio ni acokaga muingatwo na kihoto ndari acoka ndagituonie kihoto kia kingpin uyu aretha nigetha andu mamuthikiririe namba 2 tutire turariganirwo ekirwo bottom up ati uguo hi ndari na kura njiganu
unaona kura riria macaragia deputy kuria Karen magiikia kura githe matiagitureheire magitwira Kindiki ari na cigana na inya igacagua igiri agikirwo bottom up okay iguru tena ru arona burutire wa Kindiki wa wira ri ona magiwa araria soft riri wira ni araruta ni uronire bandits na kuria aramahurire kuragia thayo na arerira Shabab na hakienda ni ndiroka nduririkana haria Shakahoro ria arutire wira na atuhe updates although ndikio horo ucio wakinyire ha no ni aheanaga updates ura kwageria na ndahithiri undu oigaga horo riaku uria kuri rating yake irari iguru muno ne mount Kenya no kingpin no na KDP arakihona na njohi na noyoga ni thukitie andu ni arahura na katero cia kahua cia iria cia macani ahuranite na njohi ta njira ni andu aigana moetwo magathii rehab mao kama kona wiro kama kora kumere andu arugami atwarite kuu ni kwariarĩtie na kwĩra DC na DO kumathirete nitakufuta kazi nurikana ange mafutagwo na microphone no that's not the way you approach leadership ahana uria waugaga ndoka guku guthamia CS na mwanya na mukonaga thirikari tiga kerito na thirikari riria aruto atari hanini ona he mundu ungi uratwirire guku guo ni njikarire riu iyo tiyo mitugo ere riu tugwika atia ni tondu kwina gathina ungikorwo ni urenda gutuega kingpin ri leader akio arieragwo atiriri ungikona mundu wi thutha wa ng'ondu ucio ti murithire muthinji tondu ng'ondu nayo ni irarega guthie no uria wi mbere ya ng'ondu acitongoretie ucio niwe murithi we nduthie haria mbere tukurumirire ndutigana na kiboko na ruhiu nwega ni tukumurikane tweno nginya thini wa ikire kari ringi tukimenya niki kirathie na mbere niki kirare kiria kingi tondu haha hena ciuria nyingi makiri waida riri tuinikiririe thengio muno ni njire andu atiriri riu eronino ni next week ni acenjio date koguo wiki ino ni ya kwihariria kuria drainage citararuta wira na miberethi ya gutega maĩ itararuta wira ri tugikurore na kuria maĩ mangitugia aria mekuria thĩ na nimamenyaga kwao ni kurara hari mundu erore na uria ukienda kuhanda ri ino kiumia ya kuhanda okay andu makihariria andu mehariria to tugua na karibu akainukire tukirie tusoke Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents